Gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ gĩthaka ta sex na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ boring. He ũrĩa wĩciragia, he ango ĩrĩa wĩciragia ĩyo nĩyo ĩbatiĩ gũikarwo. No kĩrĩa wakora. Ũgagĩthiĩ ũkeharĩria, ũgacoka ũgathiĩ ũngĩrwo ũgarũrũke ũcenjie ango ĩyo, ũkambia kuga shindwe katika jina la Yesu, shindwe, shindwe. Saitani ashindwe na Mungu. Thaa ici ndĩrenda ũhingũre maitho, ũtige gũkorwo bedroom. Rĩu ndĩrenda ũkorwo na hau nja, riko, rungu rwa ũrĩrĩ. Gĩndũgire rungu rwa ũrĩrĩ. Ĩ ona kangasi-inĩ karĩa kameka ũndũ mangĩrũgama igũrũ wako rĩ, no meke o ũndũ. O ũndũ. Gĩtĩ-inĩ, barabara-inĩ. You are speaking now. Anywhere, everywhere. Tondũ mũtumia nĩ erirwo nĩ society ndakanarie rĩ, nĩkĩo aingĩ matetĩkagĩra kuga ũrĩa endete, ũrĩa wĩtĩkĩte, ũrĩa wĩna awareness ĩrĩa yo, ũrĩa wĩĩtĩkĩrĩte, ũrĩa wĩtĩkĩrĩte mwĩrĩ wake ũrĩa ũrĩ, nĩ akinyaga handũ agakinya ageka style ĩngĩ, arĩkia ũngĩmũria arĩkia eyũragia, "Ĩ, ngũikarĩte atĩa? Magũrũ macio makinyire atĩa na kũndũ we?" Ũhoro wa sex ti wa gũita kana gũitanĩrĩria. Tũgwĩka atĩa? Ũhoro wa sex. Ũrikanage ndĩ mũhonoku. Rĩu mĩingĩte, twambe tũcokerie Ngai ngatho kĩ explainaga rĩ harĩa aigire kĩga kĩu rĩ, nĩguo Wikarĩte ũndũ mwega. Ũndũ no kiumwo na mbere. Ũndũ gũtirĩ ũndũ ĩtangĩgarũrĩka i Ema we Ngai. Mũtumia rĩ, tũtireka ũguo wothe nĩ tondũ wa mũthuri waku, na tweherie mentality ĩyo atĩ nginya sex twĩciragia wĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. No, it should be about you. Na nĩ Koguo ndũrĩa mwendaga, na nĩ mwendaga, na nĩ mwendaga, na nĩ tũĩ nĩ mwendaga. Na nĩ tũĩ na nĩ ũĩkaine thĩ yothe na ona matu-inĩ nĩ Na moĩ. gũtirĩ mũndũ ũtendete mũndũ Gũtirĩ. wothe nĩendete ai nginya kahari ĩyo ũratuya video. Yes, by the way, that is very true. Ũngiigua mũtumia ũranunga wega, acoke akorwo e Rĩu mũtheru. Hau nĩho ngũthiaga, sense ya Tathiĩ, smell. tathiĩ, tathiĩ ho. Haya, nĩ Tathiĩ ho hakũhutia tondũ niĩ handũ. rĩu ndĩho ndĩ nginyĩra ndĩ mbere. Tũcenjie environment. Kwanja hau nĩho mũno rĩu. Ah, Kwanja rĩu hau nĩho tũcenjie mũno. environment ma mũtikoe kamati kau mũtware harĩa mũrango-inĩ, mũtuĩke nĩ inyuĩ konji ka mũrango. Atĩ mũndũ angĩikia atindĩkane na inyuĩ. Nginya bedroom nĩ kũrĩ gacituru. Gwaku gũtirĩ gacituru? Nĩ kũrĩ. Gwakwa Na kau rĩ, no gwakwa gwĩ kanyitwo. kangĩ getagwo cinatabu, karĩa karaihu ũguo. Rĩu kau nĩko njigagĩra mabuku. Niĩ gacituru gakwa nĩ gakũigĩrĩra mabuku. Rĩu kau no kanyite ũguo, ũmwe no akinye ũguo. Ĩ, kaĩ ũramenya nĩ atĩa ndĩroiga?